mwakinya maria mwagĩrĩire na tondu nĩ wacaria ũtongoria ũguo nĩguo mũndũ atahaga irathimo kũrĩ aciari ake na andũ. Koguo makinya macio wakinya kinyĩra hau Mũriũ, kinyĩra hau. Niĩ njuge ũndũire witũ na mĩtugo itũ ya Gĩkũyũ nĩ hau naho ndĩ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgatwenderia guoya atwĩte akabira nĩ tondũ twendete andũ aitũ na nĩ twendete ũndũire witũ na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Niĩ ngũtũra nũgamĩte hau na magongona mothe ma Ũgĩkũyũ rũrĩrĩ-inĩ harĩa rwarũma. Ndetwo nĩ ndĩũkaga, ndetwo thoni nĩ ndĩũkaga, ndetwo rũracio nĩ ndĩũkaga, ndetwo ngũranio nĩ ndĩũkaga, tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ndĩagĩra na ngakenera ũndũire witũ tondũ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Na arĩa mwerora igongona rĩrĩa riuma haha nĩ muona ũrĩa rĩrĩ ithaka. Ũguo nĩguo andũ aitũ maikaraga tene, na athuri arĩa matarĩria haha nĩ meka wega matũhe ciugo cia goro na cia bata na nĩ gũtũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Itanaingĩra maũndũ ma bũrũri, niĩ Kĩnyanjui na Wangari tondũ nĩ ndoka ngaikara haha mathaa macio ndaikara na mwĩndĩ wĩra mũingĩ, ngwenda kũmũria mũnjokerie guoko handũ ha rũrĩrĩ, na niĩ ũkĩra ndingĩmwĩra mũnjokerie guoko tu nĩ mwongerere twana tũngĩ twĩrĩ rũrĩrĩ rwakwa rũthereme na rũrehe. Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Nĩ andũ aigana maretĩkania naniĩ? Niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka, niĩ ndĩrauga atĩrĩ na ndiraconoka. Nyũmba ĩno itũ ĩthereme, nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathira nĩ ũndũ wa njohi ya Ibango. Nĩ mũĩ ndĩ obici nĩ ndarindĩte njohi ya Ibango, nĩ ũhoro wa ma? Kuma na ithatũ nĩ acokire nga ndĩacokire. Ithuĩ nyũmba ĩno itũ ĩrenda gũthira na nyũmba ĩno tũtingĩtĩkĩra ĩthire na tũtingĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũhuke. Koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũria airĩtu atũ na anake aitũ na athuri na atumia arĩa marĩ na megutha, athuri arĩa matarĩ maracokia macembe thito, mũtuongerere twana rũrĩrĩ rũthereme. Twana nĩ kĩrathimo, hatiguo andũ aitũ. Na niĩ ndingĩconoka ngiuga ngĩũria nyũmba ĩno itũ ĩngĩtĩkĩra. Recommendation yakwa kwĩ rũrĩrĩ, ndĩrenda andũ othe mebange wega, o mũciĩ wa mũthuri na mũtumia, ũkĩnyihĩria ciana itikanyihĩre 6 tũthiĩte mbere. Hau nĩ mwahũra rũĩ? Eni hatiguo bote, hatiguo bote. Tondũ rĩrĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Andũ a nyũmba itũ, rũciũ rwitũ na hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ. Ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ. Ĩtĩkĩrai mũtirĩ athĩni, nĩ mũkũruta wĩra. Nĩ tuongerere ciana, o mũciĩ ndũkanyihĩrie ciana 6. Ona aciari aitũ marĩ na 10 na 12 na matiathomete na no matũthomithirie. Ningĩ mũmenye atĩrĩrĩ, mwanengera wĩra nduĩke president wa 6 rĩ, nĩ ngũcokia Linda Mama mũkaheagwo twana mũtakũrĩha. Ningĩ nĩ ngũcokia gĩthomo kĩa bure gĩa primary kĩrĩa kĩa Mwai wa Kĩbakĩ. Nĩ ngũcokia gĩthomo gĩa secondary kĩa bure kĩa Uhuru wa Kenyatta. Mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũima rũrĩrĩ twana. Rũrĩrĩ rũrũ nĩgetha rũthereme nĩ tuongerere ciana, na ciana nĩ kĩrathimo tũhetwo nĩ Ngai. Koguo Alois ndakũhe wĩra thutha wa mwaka wone Wangari anjia kũhumba kĩburana. Athiĩte ũguo ndũthiĩte ũguo no ndũthiĩte nĩgetha tondũ nĩ ndoka ũrĩa andũ aya example tondũ wĩ mũtongoria katiguo. Ona atongoria angĩ me haha njĩnjĩ mũtirĩ mũrakũra. Ona inyuĩ muonie andũ a Gatũndũ tũrenda kũmatongoria, ũmonie ũrĩa rũrĩrĩ rũgũtherema. Hau nĩ wega nĩ twaiguithania. Ningĩ ndĩmwĩre twacoka wĩra tondũ nĩ tũgũcoka. Njohi ya Ibango ĩrĩa ĩroraga ciana citũ cia kahĩĩ
ngĩingĩra wĩra ũguo mĩeri 6 mũtikameigua gũkwa tũndũ tondũ wĩra ũcio nĩtũrarutĩte na ũkarĩka na wĩra ũcio nĩũkũrutwo. Tũtingĩtĩkĩra mwana wa kahĩĩ akomage mĩtaro. Nĩtũraconoka mũno mwanake witũ ũhikanĩtie akahikia mũirĩtu mũthaka ta ũyũ ũretwo Wangari, mwanake akamage rungu wa gĩtanda nake Wangari arĩ igũrũ rĩa gĩtanda. Ũhoro ũcio nĩũratũiguithia ũru mũno nĩũndũ wa Joy ya Iwango na nĩũndũ wa ciana citũ gũkoma mĩtaro. Koguo niĩ ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩtũraigua ũru mũno atĩ rĩu twahenirie ciana citũ nĩagũcihe mawĩra, akĩoya ciana citũ agĩtwara Russia na ndaciĩrĩte ciathiĩ mbara. Aciĩrĩte ciathiĩ wĩra wa gũtwarithia ngari, wĩra wa kũruta wĩra mafactory, ciakinya kũhingĩrwo ithiĩ mbara na itia-trainĩtwo kũrũa, iroragĩrwo kũu nĩ heho, ikoragĩrwo kũu nĩ mbomu na marithathi, iracoka gũkũ ciĩ cimba na ingĩ ikaga gũka tũgathika mĩramba. Nĩtũkwenda kũria thirikari ciana iria ciothe twahenirie mena mũtua magĩthiĩ Rũraya mamacokie mũciĩ moke tũrĩ nao na thĩna gũkũ me muoyo handũ ha mokage gũkũ makuĩte. Ndeto icio nĩ ndeto itarĩ njega na nĩ ndeto cia kũhenia andũ. Namba 2, nĩngwenda kuga gũkũ Gatũndũ nĩ mwenda arutĩte wĩra mũnene mũno wa kahũa na nĩmũĩ nĩmũrarĩra maciaro ma wĩra ũrĩa ndarutĩte. No wĩra wa macani kuma ndauma obici nĩwahĩtanire, bonus ĩrĩa ĩraheanirwo nĩyo ĩ thĩ mũno thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ. Maũndũ macio mothe ma guaranteed minimum return nĩ maũndũ tũkũrora mona mwatũhe thirikari nĩgetha mũrĩmi akĩrĩma akamenya kĩrĩa arĩonaga. Namba 2, kwĩ wĩra mũingĩ mũno gũkũ warutĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na wothe nĩwarũgamire. Barabara ĩno ya Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ, bara ĩyo nĩyarũgamire na andũ maratwĩra atĩ kwĩ wĩra ũrarutwo na andũ matirawona. Kũrĩ ndemu cianjĩtio, maĩ manjĩtio gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta, mothe nĩmarũgamire. Maũndũ macio nĩmo tũreciria ũhoro wamo na kahinda karĩa Ngai agũtuonekanĩra tuone thirikari na nĩtũkuona nĩtũgũka kũrĩkia maũndũ macio. Niĩ njuge ngĩrĩkia, ndikwenda kwaria mũno, ngwenda kuga andũ a nyũmba itũ mũtigetĩkĩre tũgayũkanio nĩ mũndũ. Ithuĩ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Nĩmũraiguĩte rĩu twetĩte andũ kũrĩa State House ajumbe anyu makiuga atĩ Kiambu yehere kĩrĩma. Kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ na gũtirĩ hĩndĩ Kiambu ĩngĩhuta kĩrĩma. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, Mũgĩkũyũ wa Kiambu, wa Mũrang'a, wa Nyĩrĩ, wa Nyandarua, wa Kĩrĩnyaga, twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ na andũ a Embu na andũ a Meru twĩ kĩndũ kĩmwe. Nyũngũ ya kĩrĩma nĩ ya mahiga matatũ na nĩgetha ĩhĩe ndĩgathate ĩkoragwo na mahiga matatũ. Ihiga rĩa Mũgĩkũyũ, rĩa Mũembu na Mũmeru, na gũtirĩ hĩndĩ tũgatigana. Na andũ a Meru na andũ a Embu nĩmaregete ũhoro ũcio na makauga matingĩtĩkĩra nĩ twatũgayũkania. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, tũikare twendanĩte nĩgetha tũhote gũteithia nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩguo abangĩte. Nĩngwenda gũcokeria andũ a Gatũndũ ngatho rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ nĩ twabangĩirwo mbara nĩ Ruto na andũ ake, no niĩ ndamakire atĩ atimia a Gatũndũ manoraga mabanga ta arũme makĩmĩraga mũgerie muone. Ndakenirio nĩ atimia a Gatũndũ maroya mathanwa makauga mũgerie. Andũ acio mokĩte marihirwo nĩ anake a Gatũndũ maumaga gũkũ makĩũragia kwao nĩ nakũ. Andũ a Gatũndũ nĩ ndamũcokeria ngatho, inyuĩ mũtiakagwo macũrũ mwĩ ciana cia mau na mũtingĩenderio guoya na mũtingĩenda mũndũ wa kũmũtanga kana wa gũthũkia thayũ wa mũingĩ, na nĩ ndamũcokeria ngatho. Na no tũgũikara tũgĩũkaga Gatũndũ, nĩmũkwenda tũkae kaingĩ. Na nĩkĩo ũraiguire rĩrĩa ndĩrarĩkĩrĩria ngiuga nĩ ndĩraconokire mũno nĩ PS wa gũkũ wĩtagwo Bianco atũmĩtwo nĩ Ruto arehe mũcere na mboco agaita tĩri-inĩ nĩgetha andũ matharane, agacoka akoya video agatũmĩra Ruto nĩgetha we na Kalenjin matũthekerere makĩnyua mũciki. Nĩtũraconokire mũno na nĩ ũru mũno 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 gũthĩnia andũ aitũ, ũgathũkia kahũa, ũgathũkia macani, ũgathũkia iria, ũgathũkia ũrĩmi wa ngũkũ, ũgathũkia biacara nĩgetha matuĩke ahoi makũinamagĩrĩre makũgocage nawe ndũrĩ Ngai. Andũ a Gatũndũ mũtikanetĩkĩre rĩngĩ
goitirwo mucere tiri-ini tondu inyu mutiri ngurwe. Mundu ucio ni atunyararite na agatwagithia gitio, na haria tukinyanitie nake erwo tondu ni aratumena muno ona kura citu ariganirwo nicio. Ndungienda ng'ombe no thure kamukwa, tondu we arathura Mugikuyu, agathura unduire witu, agathura maundu maitu mothe, kiria na bata nakio kuri ithino kura. Nawe turauga wathura Mugikuyu na maundu make na unduire wake na mabiacara ciake, ona kura ciake uriganirwo, kura icio ndukona. Na niĩ njuge nĩ njũĩ tondũ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya ĩno harĩa yarũma. Maũndũ ma mũndũ ũcio nĩ marĩkĩte, tũtigĩtie gũkĩra kĩroko tene twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ndamwĩrire thĩna ũrĩa tuonire, twathire ũhiki na ngari yene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩu nĩ tũrathondekire ngari itũ, mwĩgito witũ, ngoi itũ, nyũmba itũ, rũciũ rwitũ, kiama gitu kia rurire kia DC hau niho turi na niho tutirauma hau, na tutikwenda kugania kura, turenda kura citu ciothe ikorwo kiama kimwe kinene nigetha tuhote kugitira nyumba ino itu tigakorwo na thina. Mundu ugwitwo Raila wa Odinga arahurukirie aria tuika president wa Kenya, no gutire thirikari ataraingiraga tondu arari na kiama kinene kina andu aingi, na koguo na ithuĩ nĩ tũkwenda tukorwo na kiama kimwe kinene kina andu a kuigana nigetha tuhote kugitira maundu ma nyumba yetu. Ya mwisho mimi niseme, nataka kukashifu ile kitu ilifanyika pale kwa biashara ya gavana Kimani Wamatangi. Unajua hao wajumbe wa Kiambu walienda kwa William Ruto wakamtisha ya kwamba watamuacha asipokubali kuharibu mali ya Kimani Wamatangi. Akatuma polisi na mabuldoza wakabomoa mali ya Wamatangi na kuharibu magari. Walipambana na magari ni kama imekosea mtu, wakaharibu hiyo mali. Kimani Wamatangi ni mtoto wetu na hata tukubali aangaishwe kama tuko. Na kama Kimani Wamatangi kuna makosa amefanya, tuambiwe ni makosa gani. Na kama kuna kitu Kimani Wamatangi amekula yako William Ruto, utuambie tuchange pesa tukurudishie. Atugo. Na mimi nataka nipongeze ma MCA wa Kiambu. Wameitwa, wamepatiwa kila mtu 5,000. Atuwaimbichi Wamatangi wakasema hiyo ni ujinga, wakakataa. Mimi MCA ya Kiambu na watolea nyinyi kofia. Nyinyi hamjafikisha ujinga ile kiwango ya wabunge. Wale walipewa pesa watufukuze. Wabunge wa Kiambu wameonesha ya kwamba ni wa viongozi kamili, wanapenda Kiambu na wanapenda Mlima Kenya, na wamekataa kuchukua pesa kufurusha Kimani Wamatangi. Na mimi niseme sitakubali Wamatangi aangaishwe. Sitakubali mtu yeyote kutoka mlima huu aangaishwe. Lazima tutasimama na heshima na haki ya kila Mkenya na kila mtu wa eneo hili. Atibu adoito. Ogoni ndake na muno ndamaundu maingi ucio ni ngari kina ngohu andu ni manjitite kuugire waru cia kuria kiaragia kidogo ona guku gatundu no tugucoka ona Juja ni tuguka ona Ruto ni tuguka. Mliona William Ruto alikuwa ametuma watu pale Othaya kuua mimi na wamama na watoto kanisani, si mliona? Na mpaka wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu Ruto ndiye alikuwa ametumana. Hata ile mjumbe ya kwangu ambaye alikuwa amesimamia hiyo kazi, William Ruto alikuwa amemuita huko Kwale jana kumpongeza na kuiba chai na yeye na kuambia yeye vile alifanya kazi nzuri. Kwa hivyo tunajua ile uchunguzi ulikuwa unafanyika haitaendelea na hakuna pahali itaenda, kwa sababu mwenye kutumana watu wauawe ni huyu William Ruto. Na hii maneno ni ile tabia yake ya zamani. Tulikuwa tunafikiria amebadilika, alituambia ameokoka. Unajua yeye aliua watoto na wamama pale Kiambaa 2008. Na inaonekana hiyo tabia ya kuua watu kanisani hajabadilika. Na kwa hivyo niseme hiyo maneno hatutakubali na hiyo maneno tutaendelea kuikachifu. Mimi niko na viongozi wengi sana hapa, nataka tuwatambulishe ndio muwajue. Maybe a few of them can say one or two things. Tuko na viongozi, tuko na Paul Mugo anasimama Gatundu, ndio huyo, pigia makofi.
Tuko na Mheshimiwa Karicho anasimama lari, pigia makofi. Tuko na